ni namburu Ari ahora iria te amazuri. ndiraria Nike kioru. ndiraria Nike kioru muthuri to ndauga ngwariria ndo ngemenya ukira kana ukira irie thayu. ndiraria thayu Nike ninge gwathie. gwakororire thaa 4 cia utuku ororanire na thitima Nike ona no aigue kanginya mimero yaku riraria. Nike kioru. thitima ciorari wera acokire ndekire hau getha toci ndaigua ndaikarĩrwo Meici iroka kana atia? Acona ndinaigua mũrango ũkĩhingũrwo koguo okorwo harĩ mĩici ĩrarĩ o gũkũ Ukagwa na mwici. Ukagwa na mwici. Thitima irorire akogwa memero. Akoinya gethori na iru. ĩni tondũ Sande ndwaraire Na koretwo akigana warĩrĩhĩria. Sande ndwaraire Yes. ĩno ndũraigua ũkaigua mũthuri mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ndĩramenya ũcio nĩ wa Susana wa Susana tondũ nĩ njũĩ njegeke ciake ũrĩa inungaga Akoigira gicoka kumo. Aigũita Akoigira maniũrũ wa gĩthũri-inĩ gĩake koguo ndũngĩhuia. Aiguaga thigino ya mũnungo wa thigino. mũnungo wa njegeke na akũria mũndũ araire atĩa thikũ ici ti kwega ti kwega Tikwasimu ate nĩ hareheragwo mũndũ ũhoro waku akauga ndĩ mwega. nĩguo Kana sasa poa. ona makithia ngĩinĩte reke itũthomithanie Kwaria ũhoro wa ma. karia ũhoro wa ma no ndakũrokera ndakũhũrĩra thimũ-rĩ nĩũramenya ũrarĩ mũtugutania-rĩ cia kũnjĩra ũragũire mbabu njĩra atĩrĩrĩ mũthuri njiga mahoya-inĩ Adoka nyibĩte handũ haha ũguo gakwĩraga atĩ he cuma ĩ handũ hakwa ndĩrathire kũgukuma ĩrangũtha no cio hĩndĩ ĩyo-rĩ uga nĩ pani. okorwo ti pani-rĩ nĩ nyamũ ĩno ĩgagati mĩgate ĩtagwo atĩa mũtĩ wa mĩgate Ũyũ wa gũkanda ũcio nĩguo ũrahũrirwo naguo nginya ũratũka ona nĩ ũrarigirwo kaĩ mũtwe mũmũ atĩa we mwenyewe mũgũthũ ndĩrabatara gũthiĩ gũtumwo ndigi ĩkũru no ĩna gĩthukuthuku. ĩkũru mũno ĩkũru ngĩregeta kũigua mũndũ akĩaria harĩa bypass ya Rwaka tũhurũkĩte o hau angira kaiganie-rĩ niĩ rĩu ndĩraigire niĩ ndĩikarĩre ũguo ndaigire njĩke atĩa ndĩikarĩre ũguo ndaigire ndĩikarĩre ũguo na nĩ mũndũ ũngĩ arahe ũhoro no tũkĩrĩ o hau agĩkĩmũria rĩu wakio ũraigire igare amwĩra rĩu-rĩ niona tigotigwo aca ndiye nĩ kũmatiga niĩ ndĩramatigire okorwo niĩ ndĩmarenda ndĩmateithie-rĩ reke ndĩmateithie mekũraya ndĩkũraya niĩ reke ngoragwo ndĩ haraihu ngamenya me kũu mũciĩ ĩyo nĩ ndĩmateithagia no niĩ ndigũikara nao hau ndingĩikara nao hau niĩ ndĩrathire niĩ tondũ ndĩraugire atĩrĩrĩ niĩ ndikũragwo ngirĩte yes nĩ tondũ wa andũ makuga atĩa agĩcoka agĩkira rĩu agĩtũtiga twĩihũrĩ mwĩihũrĩrie ahũra ta ithatũ niĩ ngĩgĩcokera ũhoro ariga ya gatatũ-rĩ agĩameria ningĩ ndĩraugire ndĩmatige atĩrĩrĩ Kai no ko mũndũ nĩ amenyaga mbere mũndũ agĩkorwo na thayũ mũno no rĩu tondũ menyaga mbere nĩkĩo thayũ wagaga niĩ ndioĩ nĩ mwanake mũnini niĩ ndioĩ kĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũcio maragia nake rĩu nĩkĩ we ũtoĩ niĩ ndioĩ no nĩtwĩrĩgĩte gũkanĩrĩra kidogo twĩrĩgĩte gũkanĩrĩra kidogo na akĩnjorota ũthiũ tamworotirie ũthiũ ũrĩa mũndũ orotaga ũguo amworotirie ũrĩa mũndũ ekagwo ũguo thiĩra kũu atĩ nĩguo amwĩkire ũyũ akĩihũria aihũria-rĩ rĩu mũndũrũme ĩni atĩ akĩmũhũra rũhĩ akĩmũhũra rũhĩ nĩ kũrakara nake aigaga atĩrĩrĩ niĩ ndiamenyire ngĩgwa thĩ ndiamenyire ngĩgwa thĩ tondũ rĩu ngĩgwa thĩ-rĩ ahũrĩte mateke matatũ ma gĩthũri amũrũgagĩra ta vandem papa ndamenyete mũtumia ũrĩa ekire mũkarata atĩrĩrĩ
Doi, aka kwire. Oroko kona kaire tutikega taga kaka ya bisa guku. Ukona mundu mwega. No pasi yake ndomio Doi arikia form 4. Athire ku. Na on top of that tharu na guku riu na guku koroneta na guku kiri na guku kivira na kuria kungiri. Gwe kundu mathomithagio karate. Yes, ona Kariobangi no. Kariobangi. Self defense. Yes. Wanyita. Na mundu ndakwire. Niwe kwenda no ningi mundu akiraga mundu tondu ariri. Mundu agwikuraga utekumenya ora. Okara mundu nie ndimo black belt. Kamara nie ndina yeru. Ndinde moyeru. Asamela kairetu kega. Ona kekara mwire kega. Ona hu. Ukona gahiga, kona tikana ruga kare kairetu gacege kaire wega. Era kamwire kaigananirie wega. Ahota gukoya kuma sitting room twara getoro nginya bedroom. Yes. Ahota ona ndure guguma. Tondu kena kamwire kanini. Exactly. Yes. No ndramenya mwire ucio ri. Ni kuya mahiga. Yes. Ni ku keep shape uria kwagirire. Na kunywa mai ma guava. Yes. Eta kwa guava tea. Ajua guava tea. Guava tea nene chai wa mbera. Wa mbera. Kari na matairi guku. Nyoroka kunyoroka. Yes. No ndramenya atiriri. Ari kia form 4 ri. Atana tonya college ri. Erutaga kiria karate. Aturaga handu itira. Hop hop hop. Ya. Wena we goka. Mugoralia. Muikikala. Mugoralia SMS. Na nyombe wikari. No avangaga. Wika. Yes. Kiuria. Meta wade ale meta Bruce Lee. Na drunken master na igo eta igo crew. Ire. Wika. Ndio wamukorera. Yes. Mwajoka mukahitania. Thitima ikora. Yes. Agakurora hurirwo ni ngoma. Agerie ukugiraniria nawe aremwo. Thitima ciora. Agora bara na kurora hurirwo ni Saitani. We. Agwire. Menya mundu waku wega. No history. Yes. Otueria history. Uke wega umenyete arikia form 4 ri. Athire ku. Yes. Tondu reke guteithie ngwire. Thina uria ungikugia. Yes. Uthiete twira karithitie hau. Tugeria atia ngoko muikia atia. Na muikia roho na ete na kire tu. Auga musibi wakwa ndinganaga nawe. Ni ona gore nginya wikagia rohi. Ngona nginya uria uraikia rohi. Aga gutikindukika. Agora ngera kama ela yeru na no thina ni atere thiko ici kinya gwe primary uraigwa atiri marathikia competition nene muno cia karate icio na dia secondary. Yes wanafanya na ukaigwa kinya mundu na reka mundu ka form 1 form 2 kana black belt nona riu aya aku uyu jedeni waku agakuinukira kirira Tala kairetu. Tala ule. We CBC raiga ule we uthomithio kiu uramenya. Agacemania na kairetu. Yes. Arimu na githomo kionire koguo niga taekwondo utheri. Tondu nigekaga wega thiini wa maundu mothe. Gatianyita githungu. Gatianyita githweri. Gatianyita mathabu. No ne kanyita guikia mateke. Kararuga kagaru na iguru. Kararuga. Akagwire. Moro guoke. Akwira arogire iguru auti. Ona hendo ndagwitaga baba. Aza. Ida ngati. Kuragia. Awita ida wa ngari. Moro guo. Twajerete ole ngoma ica makomana. Tara uria naraja ni Saitani. Wahura. Aretera thitima ciure. Mundu araruga iguru akanyita chandaria. Yes. Murugire uri aruga. Na ndengituika. Agathiurukaga nayo. Kana chandaria ni warathiuruka nayo. Ako chandaria kana chandaria kaita wega ndui. Nyamuci. Chandaria kana mundu. Batale komele gitawa kira giciuhaga. Gwire. Akwaruka na kiria. Yes. Kita kwa nyamu ici cia kiria mbike kono mundu abatage nyithirie na stairs. Cuba ici cia kiria. Kana bao. Bao icio. Mundu gweke mutengeria. Yes. Aranjorokera hau iguru. Athiete guthi. Mundu stairs. Mundu araikuruka na stairs. Agenye kuthi haria arandengia stairs akamukora ni akinyire we. Akamukora eko. Riu arugite 8 iguru. Yes. Riu abangite igukuru. Niwe nayo. Amwetereire.
Nekoru. Aigete to mago akiyete la media ya maguru ta Jackie Chan. Kana Bruce Lee. Kana Bruce Lee. Akiyete la media ya maguru. Yes. Mu wakari watiriri. Oyuri. Mamenyo. Amenya ireko. Naona girathi na maini. Arore mona ga uru. Ya bia cia iria ndurahota gutiga. Andu ngiconoka. Gacoke no uraraja. Kandikira muiritu I love you. We no wendo ni taki. Kana kiugo kimina gatia. I love you. Kwaku ni withiranitie. Jangarie. Njangarie. Uregetwo umenetwo guku ginya ni nguku. Ciategerania na kuihoka gwikira tete. Menetwo ginya ni nguku. Kani kahau ati I love you. Tadu ngiconoka. Ucio ni arakumenya hihi ucio rera I love you. Ndaturie. We mundu wa muthemba uriku we. Bas. Riu kuma hau ni kihoe. Kuhurwo na thamos. Yes. Kuria kwegega riu mundu atandikagwo na thamos. Kuria kurubiu ri. Mai mangi mama cio makoragwo hau ri. Na ucemanie namo. Ngai aguteithie matigakorwo mahiu muno. Kana muiko guo mwenyewe. Uikarite thi uguo tondu giikarite hau ringi riko-ini na ri. Njirigite kuona guku social media kahuragwo ani mucibi kahuragwo na gukarutitwo nguo. Gathe. Karugarugaga kahurito. Gato mitawe ore turehire. Mitambo ine akameka kawingirie geto wansaibo. Ahora wata iguo. Kare na getiza ati. Nala karoga. Ke kuire. Aunque si ene gatenezi. Abro ndamenya iria atiri. Ni jetago kata tukihumuka. Ogera kumenya athuri megua yari. Umenya athuri megua ya. Mathuri megua ya. Ni ukona ngaindi agaguteithia wone muthuri akingira gwake aumite kwihia. Agitonya. Ona ngainainaga iromo. Akoye ne kwega. Wakwega. Otakaba ucire ya thuri tene maona matha maraganike nigetha agikinya gwake atari kuingeria kiria urume uria urite kuihuria ucokia kiria kuihuria yes nigetha agikinya haria ri ritho riko rikirio rie Ngai agituteithie no ti kwega uguo reciria agakwire andu ne kugira makomagirite na maundu reke ngwire kwajo nginyitwo na kaciba njega ri yes kaciba njega njega proper uria noragwo bara ku okirite must have been very evil and very demonic. Yes, where a Muslim says that he can eat pig. Must be. He was at his far end. And at the same event, yes, 13 women were divorced. Yes. Yes, and there were these turban men. Yes. And they hid the turbans in the pocket and enjoyed life with big spoon. And it has to be very demonic. Uri atororoketie. Wale, igongona ni arira gwone ria tororoketie. Mugaga no ari nguruwe. Ai. I can eat it. I can eat a pig as I'm feeling I can eat it. Yes. And then the turban people like Mr. Karango. Zakari and Karango. And the man who sells cars. I'm telling you. At Gara. Yeah, decided now. Area decided now it's time. We removed them. And they went to the toilet. Yes. And removed them. Yes. Yes, and when they came back, they were asking, what is it that eat people? Faster and nicer. What fine whiskey do you have? I'm asking, where's the manager? Why is the manager? Kwani ndio manager. Tumia na divorce go we. Wona the mata divorce go. Igano icio tondu twana thie na guku eko ndukura ihuri. Twana no ria guthia na mbere. Yes. Muthia gwa entertainment ya gando to maundu. Ukagwa kura dance floor na kura mwita kura mwitagwo kiria vasha. Yes.
kana kuria kira na nyuki kuria kira yorire maspoti mwiko uguo muthiete mwike group ora kana toge group by the way muthiete ogwa na mundu waku by the way yes na mundu waku na wa mburi mutumia waku mukera na muthiri twara na itrara sports twara kura gwita kwa na nyuki ma sports manam tondu reke muma area yake ni muma ka function na hau exactly mukera na handu autira mugicoka na Nairobi yes mutithi hau uguo mugithikana riria na rumoro exactly muthi mugikome na nyuki yes we cia marke dome tuhungura tuwe ka kwa andu makina guku mugakora riu kundu kou ri yes rwimbo ruria rwi kou Johnny yes iria cie kou irakinya makinyo na jomo karigo ka ni Johnny cie kou reke ngwire yes maraina ruru ita kwa tiriri ruru ina kwa tiriri ruru ina kwa tia kombigire mutwe wako hutithia kaha uikurukitio guo wanyita nicio maraina ninyo DJ ari haria DJ hara kwa jera handu iguru yes agukitwa thiete tugikora ainagira mai-ini thiini tukumenya gate mano kone gate mano na kula ndo mainaga muku swimming pool thiini braka ngwire ari utuko mwathani Terere azio na ri egwa kundu tangithie na nyina ngari kuri ndungi mutwara ni ukure mona kundu tangithie na nyina buru tondu nyina buru special ona rende mwiri ai ahota gutahika nginya ringite agiona ndo maini me tukuo tumakomekirite na bagere mucieta kwa pekene yes acio makoma maharukitie na ni utuko na mari maini riu kenda kumuhe bia ri ni ria kuirira wega na ndi tondu rirwo ri wena kundu kumwe tondu riu mwau kundu kumwikira nguo kumwikira bia ito na kenda mihuko na riu tumekwa na tuko ukuhatiriria kamoko-ini kamwe watagiriria mikwa-ini ako ni marathikiriria aina kali ndagikwa agithikiriria ndagigua ezi ndagikwa no maundu macio tuonete tutana mahikia ano andu arite kumwira mwega muno karia getagwo ria ano me bururi-ini uyu na reo ni uria kwaiyurite no tithitwitwa ri kou kou ri kwari kuru makainira kou ite-ini kou mugereire kou mekirwo rwimbo na mena mai ukamumenya haria ukumwikira mbia reo ni aruta ngiri igiri ngimenya ni gate manwo thiriri ndui mwana ucio aciaritwo no mutumia ageria uria eguteithika icako ndakiona atige maundu maciareka kou ego ndingimuhe ona kiri ewira ni ararĩhwo ainire mai-ini na tumikwa mai-ini na mikwa akamuria kana kunywa barosi kunurwo akaria na githweri yakwira ni stakio mie hiyo ukamuria ati kwani unakunywa kanini pengine shot za Mayas amuria Mayas ni nani ukimete bara unatuambia Mayas kani muru kani joy kani nako gore le mbiasiga wewe ndakwira muthia kondu za kuureke nguteithie ngwire yes ni watonya kuju ni DJ haria iguru kana mai-ini na wina your wife yes nigo ngitwika ati Saidani akukwira wikare kou we maundu mari ukuona ona hena possibility ati mugikoma he mwanyu gukorwa akirira mukiona toro yes no ko ne gukuhe ainuke oko ne gukuhe tondu riri let me tell you one thing andu aya mwambia gutwika excited mwambiririe gukira mukiinaga ri kurugama mukiinaga ri aya maraima mai-ini ri no ri nyitwo ni kiundu tondu nawe ukiri kiria miti akihetoka ri ukagucia ugekire mbia nake mukaguone akaguthure maingiranie mai-ini arondwo mai-ini na thimu ciake mugumete otho gwa rio na gitenge akaguteithia ngwire we kana arie na guku witagwo kiria na guku na kuru ndakwira na nyuki DJ hareke nguteithie ngwire
hure rwimbo gusiketa ni ama piano ni mwari amite wega wanyita wona nawe ri no ukire weke atia oine wanyita na geikarite o haria wanyita kana kona wega okire ine kana we ugayukira mbere ugathie haria aguthimeire oguo ri akona we na makinya nduri wacenjia no uria ina tora ina magoro meli mamwe no mwe ukoragwo na thina wa mbogoroka ni ndu ndari amenya niki we ukoragwo thina nakio nduhota kugoro na beat acha nduri wa kugoro na beat ina nyambo ciaku na hindi yo ri riria andu mokiretie ngiko mitwe ri we na niguo ina miria na guku uguo rungu etondu gukire na mastailo ona kumarainwo kou Ramamenya. Ndahota gutwarana na ikinya. Exactly. Agokira. Manyita. Yes. Agokira. Na ngaka gwangi. Flow. Nego kina nawe. Asa. Githia kembere gukina kirio wiko oguo riu. Tondu wendo ni arahota guthie na beat na gukinya na ikinya. Maundu macio. Yes, atigire ni undu ahora horethio coka gwoka gwaku. Uringa wega muno na wage onko ringo wanyita oko ndu ene kwa rume age mokiraga makona ati na muhiki onake ni araina wega wanyita moka makamunyita moko thitiguo makamoinia ake tondu ni ona mundu mangitwarana nake na beat urahota gukinya ikinya uri arakinya amaginya kabere kagi oguo I'm telling you weroreire Adamu epa yaku igoroka kana kwa bata okay taika Adamu epa yaku igoroka kana kwa bata oigo toke tae eka jamu ogathie gatagati kao kameka no kamonyita muine nake agoikania na agathi guikara ndangihota kuina nawe nĩ ũndũ wa ikinya ũrĩa ũrakinya exactly ukamukora ndũĩ wĩkĩgwa ukamũria atĩrĩrĩ wazizana ũgũjambithia mũciĩ na ũjambithia nginya gũkũ atiriri arume ao marutaga ku kaida na mundu tondu no kuina tu twaina nake hau dance floor ine niki wona deka nake tiga kuina tu nete wona ungideka tondu riu ni urenda uhurire kiravu nyakuheherera gutu ikuheherera ri eri na ndio ne nabe gugwithagia ukohera gutu namba hele kuni na mbere kunde muhete tuthi twa thimo yake orore kande muhete namba ndio ithe kurorete wa heru meigana namba Niyo makagia ona nikaita ndaguthie nawe handu akoya bagi yake kame harukio guo riu athie riri athie kura muragoma wanyita na roka mu mathutha wanyita mukamuthutha ni pausa tondu muthina kiri ha mukanyitira wa getini mulango ino kanyitira zati akiandaine mzee unaenda wapi kama hujalipa bill? Mimi nakibisa bibi yangu lipa bill kwanza mzee. Usichanganye mambo hapa mzee. Lipa bill kwanza. Usichanganye mambo hapa. Nikuulize uko na miaka ngapi? Mambo ya miaka hapa niko kazi na nimekwambia tuheshimiane mzee. Unafikiria tumeajiriwa kazi ngapi? Kama ni bibi yako ameombwa namba ungekuwa unasikia na kurudia kasongio mutumia upaka akurudia kasongio okoro ne ugera kora kurathie na mbere ri agagicoka gwika atia gugiuka gukuhoera kiria gukehera agoka kuhera nigetha rimukire biru riu rimurihe biru mukari ha biru anyita mwari ha biru no tondu Ngai ni akoragwo guteithĩtie ri we ndũrĩ mũmbara ri nĩ ũhoreraga no bunjo rĩrĩ ndũrĩ mũmbara we nĩ ũhoreraga mwathiĩ nyũmba kũrĩa mũgũkomaga ri ũgaikara hau eka maũndũ make atarakuona eka maũndũ make na agacoka akaingĩra mbĩrĩkĩti-inĩ akagaca agakoma nawe ũkaima kahora ũgathiĩ ũkagũra mũtũkũ wa John Walker wa 1 liter na mai lita igere na ndio kunyuete birisina kenda wana ugwa okara ziorumu okara zio nyoba kwere ugaikara thau kametha-inĩ gĩtĩ-inĩ ugaikara gĩtĩ-inĩ ukambĩrĩria kuugĩrĩria kunywa muthia ri
muthia tondu nake ndwine gukundangite ndiwe ni akomeire ndari na ru ona arangorota ndari na ru we muthia ri ukagia blackout na mbere ogete blackout ugatahika ku ukakoma gitini ndona hatagia kuingirio riri ana tonyo riri yo na rara hapo akwambia andu meguthiete happy mugicomoka kau tondu ni mugacomoka ri rocini na ti rocini riu rwa tene ri tondu agakeigua thaa thita ona ni ugitahikite we kuu na ona ndureigua we ona thaa ithano ndureigua riu ni wagukuaga ugaga ukinegenaga kuma na jukie nginya guku ndaugire gutihingo tugathie nawe handu tuinuke tutanegenanitie tondu uguo niguo we wendaga tondu we uthia kurugama kuina na arume angi twi nawe na wina kenuthu nigitigarite kenuthu ugetha matambura akenuthu okorwo nä reta koragwo na kä rä arä na koku wakihå mai na coda kå u thä inä acoka wagäkunä ka oka å kä nyuaga å kä negenaga å kanegenai mwanginya keno rä ugakoma riu ndungĩigua riu no gũthigina ũrathi ũkarigagwo mũrarĩ gwĩka atĩa ngama mũkĩra inũkire reke ngwĩre nĩwonete rĩu ũngĩkorwo na mũhiki ũkorwo nake kĩrabu mũhiki ahoywo namba na heane ndũngĩturwo aca ũragĩturwo nĩkĩ ndũĩ ti mũndũ waku atakĩrĩ mũndũ waku na ndũĩ rũciũ kana nĩ mũgakorwo nake ona gũkĩrĩ mũndũ ũthiaga na mũhiki mwathiĩ mwatonya kĩrabu ũkambĩrĩria kũhoya Ngai oywo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha wone ha kũmũtera nĩgetha we ũinũke ndũrogirwo nĩ mũkaguo Ngai ũrahoya ũrĩone mwene andũ ũkamũtiga ona wana kia nenda kuangalia na modo ukayuna akuhurira ukamwira mimi niliona huyo boy mlikuwa mnaongea naye ni kama mnajuana sana mimi nikasema hata sababu mimi tuangi vita kwa club mimi siku hizi by the way mimi nimetulia mimi sakangi mambo by the way mimi nikaona tu nishekehe nikatoka mimi nikaenda lakini upuzi ya kunipigia nikishatoka uache kwa nipigia simu kama tumeachana na wewe si ulikuwa unanipigia kama niko kwa mama Idhira kwa nini acha zako wewe ukamutera ake usiwaitika agoira icio wonaga tripo icio andu guthie na kou ti akwenda gutonya handu no ko ni gutonya handu ri wethie wetie indo ciaku uthie ukanyuira rumu muikare na kou rumu mwina mukaguo kana kuria mikawereta kona andu aingi maikara handu hatari na mundu ungi exactly ati uiguage ati Samido ati handu na ina mutumia waku mukagira ati muthie mukaire mugithi murenda guthie kiria dance floor aka gutaithie ngwira kana muthuri waku ako kakaire tu kaina mena mbere yake ukambia kumuthigithogu gata mano hau ngwire nakakirete tumangero na tuya tumangero nakanyala ala mukonya kwa metalo kuna guku mbere ni na mukonya we na midi ya shuhete ya mafu ya Kenya wakarora wega kanyita mundu gathigithithio we muthuri waku la we ogwira kou ana no gwira kou ri ano gwira kou ri tigama gwe kundu ukuria gwaguo guko specifically kwa utwara mutumia waku tiene hoya it's not just anyway ati tondu ni urego kwiru iboko ati rwajo sega tutura kana muini wokite guku Kenyeta gwatia ureko oarehetwo ni Joel uria Diamond one eta gwatia eta gwa Sibo Diamond Chibu yes ocio omutu utware nyina akari ha kuma kamundu reke gwira na kakuteithia gwire ukamenya ora gwathie ri Adamu ebu ya gukorwo i hatu gukorwo kiambata iwegerox kana jammed ko jammed mwambiririe bara mutware kundu kuria andu aria ega mathiaga tondu ni gukiri wakimutwara handu ta mukawa especially mukawa exactly yes omurute hao mutware kundu kwega yes no ti kundu raigua na kia maraina mainaga
magikaga uguo manyitete mubuto gatagati wa maguru magikaga uguo oi agutaithie kwire ukumutera na nyukie ugukamutari nake Wambele ukakazira ninge mugazira mugazira ndako ri hekwa ndari nenda akarorwo muno tondu kura igwa ati ona muthika mundu gwitwo muithira munegete ni akuria ngurwe ri niki atigitie ona ta maundu ria marathina ari kuona thina uria ijaga ayo na ngurwe ri ni nguria ni ai ko ndati ukigetigetie wana ukaikara ukirora tondu ri ukikoroka tari Mombatha eno ri wikundu tangitwara yua wife waikoroka Mombatha wikundu tangimuingiria ngira bungithio tu age kumuingiria icio especially icio aire tumathia makaina makacoka marekirwo mbia no hata kunyite kowe urigwa atiri kawe mundu muthemba gani utara mahe mbeca ona betere na ni umahe mbia reke ngwire umuthio umuhatere ha na ko gatema no reke nguteithie ngwire gatema no ro tari wona mutumira tamwetie ni ciake wa muhe tie tamwetie ni kahitetio ni cuba kombuke gatonya haria ha DJ ikagutha indo cia DJ indo cia DJ igatoga mwaki wiboroka rugama we gatwaro borithi ni getha murihe ndo mula igirire pausa odo murithi murihe mixer ukagone agiri 50 agiri 70 ya tutaithia Jack Sam credit demo ya kuvanga gita Jackie mwenyewe ndire roboro wake ndo ino rusari nari na gita itago ya rhythm igere mara ikoroshi mbili eno wakigora ucomokaga bro itago maitho makwa tini ndikomete murago njoketie ngo ngo guthiaga tondu na mundu inita kuga neke mugunyo ngamungunyo endo na ya baraba ile ni urari andubia muno it's becoming very expensive very expensive iyo no cio mwendana nake ina ringi by the way no gasigisi gaka mundu ti mundu athetu wina maundu macio maingi agirehe metha iguru kiria kigira metha iguru ri no nyamu ici cietagwo kiria cietagwo ta ici mwihakaga makeup iyo no agigira metha iguru na thimu nene ina kiria ina etagwo ta nyamu ndu agigira cover ina tunyamu twatu tuhana tatu ina kiria tatari tomato etare kanya ukara kathungura iyo ni wangika atia agere metha ine no amwene ni ukumwenda ri riu ni urikoraga by the way mundu waku Nerethamba na mathavuni meri. Hewa uthio na hare wa mwiri. Ate angethamba na wa mwiri uthio ni ukugia na zundo. Acoka kagia na nyamu cietagwo koron. Nyamu ici mehuhagiriria. Ena ta ithatu. Ya kwehuiriria rucini. Ya thaa mugwanja. Na agiuka kuri we. Na agiuka kuri we. Igaga akigua agisimel nae. Na we no urabadi maundu macio mothe. Ngoridagia nginya nyamu itagwo ngiria itagwo atia nyamu ino irumaga nyumba kwa mundu ina ihiaga ngiria ithondekaga matunda magatuika kiria ino ya juici na ngoridagia 3 in 1 3 in 1 ni rego yo ikorwo na kanyamu gakuraga njugu ikorwo gakuraga njugu karanga ni miguite yo acha takora kanya ya ikoragwo ndika cietagwo kirasha ka cietagwo atia hore we ndi 3 in 1 3 in 1 ndio ino ya gutinagio go matunda gatinagia ina mathibinaji na kiria na marigo na kiria ngire we ikoragwo ina kanyamu kau ga kiria na marigo igakuraga riu njugu cietagwo atia njugu karanga nigatha igatuika ki na nyamu ici cietagwo atia ici cietagwo makandamia mothe wekira hau ri ikamba gwika ati
ikamba kuraganga igakiuraganga nigetha thutha ucio rigicoke thondeke uitirire mai kana iria gituike ningio kindu kiega igacoka riu kuma hau ina nginya nyamu itagwo juicer juicer yenyewe ri ndika ni kuraga yuraga ni kuhinya kiria matunda ni hari utiganu eno ya gutinangia na ya kuhinya ikorobia riumaga ri mai ya gutinangia yumaga gituru nge mari uzuru na mogole leo ndio nagola no soko gole microwave yes it's becoming very expensive na firiji no gole ruginya firiji no chokere ukimugurire giti yes kiega kiria muri ikaragira once in a while yes ito ndo agikara go throughout once in a while na tv yes ni wazo kwa kora agwire no the mwana nilia kwenda si waina maundu makinyi tutukanio maundu mamwe kenye no ri eno ina maundu mage funny by the I'm telling you iguru ria maundu macio mothe by the way atwika the ndarakwe wewe wika asa akwejo gathendu kagoro yake ne gathendu no niwe ura vandi maundu maria maiji ni Rai mwanake urakira ati ndugwiciria mundu ucio nukamuhikia ora ringi mukona ke kanitha mukona ke church yes wana we kwaje ringi tondu no ngogeina guteithia ukagia na keo yakura keyboard yes Irwana kura keyboard yes ora igire takarira itakunyongesa ndora keyboard imwe asa we keyboard imwe umaga moizore ugathie kinya moizore ora keyboard igire imwe iguru eno ngire eno ngi yes ora cirumbi oguo kuria by the way mukeina asifiwe na ndiramuona na ugatheka muno ukakena tondu wana mundu waku yes I'm telling you ukamenya tu ngai akunegerete kiria wewe ndaga ukiroturaga muhoyaga mundu kanitha-ine thiini na tondu we na yugigite nginya mathabu ri igite mathabu yes ukoragwo we accountant ni aguteithitio atuika accountant yes wa thukuru private wasoko kariho wega uri hago wega tondu no wikaga mathabu nginya ma mwene thukuru make personal mama biashara make maria mangekoragwo namo na no mufaira returns wakayara yes and you make a sure sawa apa 00 sawa he pays you well yes anyita he pays you well yes anyita wewe ni ukota kugaramia maundu mariko maundu macio nikio ukivandi ku ni tondu ramenya ati ni mundu waku ucio na ne hokaga muno cia kanitha ndu matikenyuaga andu maigaga mera ithi yes no icio taranyo mugura carpet na dori sikaro ko ya toka na dori gija ina kamera yes na dori eko tanya moyo isi kaya ko kiro kaya mukala bwa gatune ni eri gatune kama gwanyire ina botai wena dori ina botai na kamera ori la gyo le dia honoku aya gya na ko tuge mwana oyo ngiri aya na girbes wa nurita azone magwana na girbes pink Osiga kwega. Wagia twezia te kwega. Oria. Ogora ngija kateini. Ogora ngija kateini. Yes. Nani cia gwake. Nago twara by the way. Omukira na mwathani agoco. Mwathi iciri. Mwathani agoco ndugu. Ni. I don't know. Nago nagathendu aguthendurire aguthendurire gathendu kani agora kumareke ngwire mogetungumania ma ugetungumania ukauga tukamucara gake kamurio gothe manu uraria ni wokwe tondu kiraga nyumba nginya meri iri tatu mbere we na tondu mutigikaraga nake tondu mukirikire ari spiritually kiriari connected iri yes no me adogethio na gukirara ku ndukirara we ndi ukero ati ni kwihariria because ona kenda mukihikania ri arendo nake kuretiari ni indo ciaku koguo kigura indo icio ri ni iria ri coka still no agoka nacio mukihikania yes coka kuga by the way aikirio ngimundu kia mahiga tira ndaru Ala maiga. Ora ti kwa gara kamaiga. Taja. Ya bro kamaiga ko mara fuchika. Kawe.
Mujika. Maundu ma thino by the ndu ngimamenya. Ari wona indo ciaku yatuika ni kuikia nyina anga riri. Gukiri no ko he kindu giaku kihuthika kwa mundu na ni muhiku. Agicokera. Mabiona ni muhiku mabiona. Ni no ke turagone ko. Ngitaika. Agora kadita. Kamai ko rai buga. Akabiriji kala kanini. Kamu dulu okira. Giyamo na ko koi. Mo ndari agora biriji. Ndodo waku we. Ndari agora microwave. Kaji ku akeza ka. Ndodo waku we. Ela katu. Ela biriji ro ku we. Agwere. Na nigetha mukinyania hau ri. There are a lot of hopes. Yes. Nitiguo. Cira no ukona atiri hatiri undu ungi ukahikio ni mundu ungi. Akora warutete cigino ciothe. Ati we no akahikira. No we akuhete gathendu. Ndi gathendu akuhete. Okorwo ni aguku gwe thino nyumu ri. Yes. Ya guku thino nyumu. Ringi ni ugithia ugakirara ku muthenya umwe kana maita meri. No gakena tu. Tondu no thino nyumu. But I'm telling you, yes, I've lost. Yes, because so much it is becoming extremely expensive. Na indo imwe tondu by the either kindu kiu either kirite inwo guku kana kindu ona no ko ni rwacemania na indo ciaku cie matatu iguru. Kana kona mundu wao. Indo ciaku cie matatu iguru. Gucabirizwo igitaro gecagi. Eni itwarirwo mukuru. Iratwarirwo mukuru. Akora by the way kondo ko kwe TV koragwo iko yathire nako yes tondu riu ni akirire riu ura muhikia tiriri nie na riu ndingioka na ki ndingioka na indo ire ndiraturaga nacio kuria andu wanginya memories na kiri reke tu ndicieherie ndicitware mucii na agatuika very well settled yes na miaka ya mbere iri miaka ya mbere iri na we muthurite nake miaka ena miaka ya mbere iri yes akagia kahina kairitu agatutua na kuria no we murari nake miaka ena oguraga indo utikindu ronire Pati kai kano cia mwiri uyu. Taira zira wone cia guthira. Nakuraga tu. We nothing else. Yes. Let me tell you one thing. And I'm telling you, you can take this to the bank. Yes. Kwembesie ena fridge. Fridge. Yes. Ya kurito ni mundu ahetwo hopes. Ande ni akahikirwo. Eni. Ni muhiki ucio. Na kigura kimenyaga nima ino handu hagure fridge igiriri ndu ngithie kumwitia iko wake ndu ngimwitia ona takimenyaga kihika ndu kimenyaga kihika ndu ona gukarigi ona he kaundu gokire mukihana tamurano miario-ini kidogo eni akera ni ningi ndu yaro meithio turia kwihia riu no kona ndu wanyitirwo yes agikunyita hihi uri ona muhiki ungi ningi kunyita ugo na ma message ku gatagati hari muhiki ungi nake orera no ka muhiki agikwira atiriri akwenda ni agakwariria na ri akwariria na ni ahikire biriji rege igoragwo kwa mundu uguo by the way muthuri ucio akaiga atiriri mutumia wako ekeo angikone agurite hotete kugura fridge iga no atahikite ri angikone agura fridge ari moigure ndo etikala ngaigwa goteka nago kubirije tayo ndole yete igana ugo kana na ko na kala kanini pio ni tondu maisha ni makule hila thina pio yes maisha makuletea shida sana lakini wakati ukajipanga wewe avangira muhiki uria na wale kile benefactor yes mwenogi it's becoming very expensive ni mutwara nereni imwe mutwara nereni mutondu amenya ati muico ri barabara iria hukanira ndwira ngagwire mukikinyania junction muone ni mwe mweno mweri menya mundu ucio mwisawa gocangai tondu ni mwakinya junction yes anyita no gikaigwa ati wakinya ati waya muguko kuria thiaga nyahururu ri na woya guoko kwa motho gathie nyandarwa ri mbikicwa ni mwakinya hau tondu no mukinya hau reke guteithie ngwire ona agekuya nginya guoko yes eziria gucoka ina no akuhunduka yes and there is nothing much you can do gutire investment ici mwarume mekaga ri ni ko ni kuri ngimera atiriri eterera abe mundu akoro abe igire nyumba twara na ina pesi imwe
Torana ina pesi eno imwe torana ina pesi imwe ni tia uthie ko invest kwa mundu athugurage firiji na atatuiketa waku it's becoming very expensive mundu ucio agacenjia nginya mathabuni ma gwithamba mundu ucio agacenjia maguta maria arehaka akambiriria na hindi o by then gukunyonya na kuheta gathendu kagoro ona ngira akauria thina ngoro iu na ndimweta gathendu igikimwe ngoro yothe to kunyenderia andu ao uyu wangi ya ndege ikimwe kwa yakwa othe angi ya ndege no wene amele gathendu tu agire gathendu no wene arona uria umbereirwo ni wendo ugathuka mutwe musara waku na ringo ringi ni musara wa mbere thutha kwandikwo andu aweciria uria gucokeria Ngai ngatho na aciari aku aria maguciarire wewe guku gikenia andu maturite guku Nairobi na makirakiraga magacoka ngereci mundu agekopa no biting ngari yake yaguire bare na miaka 18 nginya turing tari handu atariraga acokaga riko akauma sawa paria jim na paria wega iratheria kinya magoro break ni jim karia wega acoka ageka make up na ndui why azoka kohanya musita ko push up push up brush push up brush ndege wona cio hore ciana ciere irogaga iguru guku cio kundu itonekagira ya zita ko push up koyora hai ewa kimwonari ogezira akora niko 24 wasia nende ara experience life ahuraga Israel ena miaka 18 na gutire matatu atoyo uria itago Israel ahuraga mbere ino gigitike gitare haki ko kiandereva kiu pauna ona mwene ngari atakiuragio horo wakio kiu ko gikiandereva kiu githioragio ona gigikuwa andu 20 kiu githioragio kiu ko gikiandereva ebika kiu ona mwene ngari ndari ari horo wakio agitarero ithabu ria muthenya ndoragia te haha mbere kai gukuaga andu igana tiribu era go hau hakuwa wa motivator motivator kama kuagirwo au adawa jana muri tunokinyo kwa zoko kanyita mundu tocio ukagurira firiji na riko mwera ria mariko mana mwera bidi kwa hauru ya gutigithia umekoma ya gutigithia mwera hauru umekoma umekoma no etiwe kitira foto kwa kasi na mose yote anegerwo bidi yake yakoro nio ithi na mwanya amana na koyo TV ni na githikithia makeina chini kwa chini maina na githikithia ukimwira oguo ri maica meko me sawa akomenya we kahiko gi no ndungituika mundu ambiririe maica make na miaka 18 18 years wazo kazemania na gena miaka 24 ena miaka 20 wele tathina nende kayara guteithirio rona kawira na handu abe wecirie we ore ogwikuria ri onora nginya ona ungicoka ugacokeria Ngai ngatho kana ona muciari waku ona ogesevu osevu wazemania na mundu by the way ndakwira ecoketie riko ona yo kamaka tare mundu wothe angisemania na muiritu ria witagwo ria ri etha gwata muiritu ucio muiritu watuikite socialite ithu tuikire tuka Nairobi oro gwetagwo atia Velocitica acha he uri ungi wiritwa ria uri hana ria muthungu Huda tare kwa Huda Monroi akahuda Monroi boro wakwa angisemania ro cia ngigecira ni hindi agaciarirwo mwana muiritu ucio ale moge koyo ni na moge koyo na thikagiria kameme onjeri adiriri boro wakwa ri ogekerete pull up ametano push up asemania no ucio ri agerete push up na kuizire kirwathi kuizire egeta gua kagire gakaitira kendwa ri na baba mona mogete la muda bio na ale socialite ni de mwana kaitaitie nyina na mekanika ai agathutaira